This will be planted by our great partners. Rũhonge rwa Mbirarũ rũnyitanĩire na wabici ya First Lady Rachel Ruto na atongoria a honge itarĩ cia gĩthirikari nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ 20,000 mũtitũ-inĩ wa Matathia Kijabe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari. Mũtitũ ũyũ nĩ mũrona gũkũ ũrĩa gũikarĩte, mũtitũ ũyũ wĩna hectares 50. Ũmũthĩ tũrahanda mĩtĩ 20,000 na nĩ tũgũthiĩ ũguo nginya tũhote gũithĩrania kũhanda mĩtĩ 100,000 thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ kĩa Matathia. Ikundi ici ciandĩkithĩtie honge ciothe cia thirikari na ũtongoria wa kaunti ya Kiambu na ikundi ingĩ kũgaĩrwo icigo cia mũtũ kũrĩa gũtemetwo mĩtĩ na gũgatiganĩrio nĩguo kũhanda mĩtĩ na kũmĩmenyerera nginyagia ĩkũre. Climate change, pollution and loss of biodiversity which affects people's livelihoods. And these are issues as insurers we deal with all the time, some of the effects of climate change like flood. Matanya mao nĩ kũnyita itemi gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyĩria nĩ mwaka wa 2032. Haha hatirĩ ũhoro atĩ kana nĩ tũkũhota kana tũtikũhota. Bũrũri witũ wa Kenya no mũhaka tũcokie mĩtitũ itũ. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na mĩtitũ naguo ũrahoya gwĩtĩkĩrio kũrĩma mĩtitũ kũrĩa kũhandĩtwo mĩtĩ nĩguo mamĩmenyerere makĩrĩmaga irio ciao. Ĩno tũngĩenda kũmenyerera korwo tuona maĩ tũteithĩrĩrio tu nĩ thirikari ĩtwĩkĩre maĩ me hakuhĩ mũno twĩkĩrwo mĩberethi ũke nginya nĩguo tũngĩkĩrwo hano tũhotage gũitagĩrĩria maĩ tuone mĩtĩ ĩno nĩ yakũra. Wona yahandwo ũũ rĩ ona forester nĩ yatwĩtĩkĩrĩtie rĩu tũrĩme nĩgetha mũndũ akĩrĩmagĩra mũtĩ na ithuĩ tũkorwo twahanda nĩ tũrathĩnĩte mũno nĩ mahuti ma ng'ombe nĩ riũa. Thirikari ĩgayanĩtie honge ciayo ũrĩa ikũhanda na kũmenyerera mĩũngũrwa nginyagia ĩrũgamie. Wabici ya First Lady ĩkiuga ĩrongoreirie kũhanda mĩtĩ ya matunda mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ ya mathukuru, mathibitarĩ na kũngĩ kũringana na ũrĩa megũtarwo nĩ rũhonge rwa mĩtitũ. Communities to go these fruit commodities because then they can be able to have incomes out of these commodities, but more importantly also that then it will supplement their nutrition and will also have benefit to their health. Aikari arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ nĩ morĩtie nao kũheo ũigĩrĩrĩki wa kũrĩma mĩgũnda ya mĩtitũ makĩmenyagĩrĩra mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda na gũkũria mĩtĩ bilioni 15 handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matathia Lari kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.